Bengi nene ya Central Bank ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki na hinya wa gĩgatiba wa kũhithũria rekondi ciothe cia kĩmbeca kuma kũrĩ mabengi na kũngĩkinya bengi 6 iria iragiritanio na ũici wa mbeca cia mũingĩ ruhonge-ini rwa NYS na ikunyitikana na mahĩtia nĩ nginyanagia ingĩkora kona-inĩ njeke ya kiwaatho. There cannot be any excuse that a CEO or the board does not understand the requirements of AML, CFT, or the various other regulations and guidelines that are there. Kũringana na watho wa kũhĩtana na ngukumio cia kĩmbeca wa mwaka wa 2016 na ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge nĩ ũtaarĩirie makinya marĩa mabataire gwathĩkĩrwo nĩ mabengi arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mbeca makĩria ma nuthu mirioni baribari. Watho ũyũ ningĩ ũkauga kuma muigana wa ciringi nuthu mirioni nginya mirioni 1 ibatie kũigwo kana kũrutwo kũgerera ceki kana mĩtambo ya kĩrĩu ya kĩmbeca. Oho gũtirĩ muigana wa mbeca ibatie nĩ kũigwo kana kũrutwo o mũthenya igĩkĩria muigana wa ciringi mirioni 1. Ningĩ kũngĩkinya mwene account nĩ ekũruta makĩria ma ciringi mirioni 1 nĩ nginyanagia onanie itũmi ngũrani arĩ nĩ hamwe na kĩhumo kĩa mbeca icio na bata ũrĩa irathiĩ kũhũthĩrwo naguo, akorwo akĩihũria maratathi ma kuonania gĩtũmi gĩa kũruta kana kũiga makĩria ma mirioni 1, onania gĩtũmi gĩa kwaga kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo electronic, akorwo nĩ kũruta atarĩria nyũmba kana wabici ĩrĩa mbeca icio igũkorwo ikĩrorio, na mũthia akorwo akĩonania na kũhithũria maũthĩ morĩa worotereirio gũkorwo akĩgunĩka na mbeca icio. Enhancing the recoverability. And so that's one direction. So the recipients and those that were involved in the let's say authorization and all those other things. And then of course you have the other dimension, which is banks and other entities that may have been involved in this whole case. Rĩngĩ waya kwĩyũria nĩ njĩra irĩkũ igũkorwo ikĩhũthĩka harĩ kũhithũria bengi iria igũkorwo ikinyitwo gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Wa mbere rĩrĩa ũkũiga mbeca ciaku bengi ũkĩhũthĩra ceki kana mbeca baribari, mbeca icio ikoragwo ikĩigwo mũtambo-inĩ wa mwene account nĩguo clearing house, na ũrĩa ũkoragwo ũnyitithanĩtio na bengi nene ya Central Bank na kũrĩa rekondi ciothe ikoragwo ikĩonekana. Kũngĩkinya bengi ĩno cuki na mũigana wa mbeca iria iraigwo kana kũrutwo, gĩcunjĩ kĩa 44 kĩa watho nĩ kĩmĩhete rũtha rwa kũũria ciũria kana kũrũgamia mĩhang'o o yothe. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa watho ũyũ gĩkahe bengi hinya wa kũhũra riboti rũhonge-inĩ rwa kĩwatho rwa bengi ĩyo, bengi nene ya Central Bank kana rũhonge-inĩ rwa CID, na nĩguo ũthuthuria kwambĩkwo na gwatha bengi nene gũkorwo ĩkĩhinga account icio. I just want to let you know that the CBK is working closely with the Director of Criminal Investigations, DCI, and other investigating agencies on this case. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndurumeni ciothe imũrĩkĩte maumĩrĩra ma ũthuthuria wa bengi nene ĩrĩa ĩrerĩgĩrĩrwo kũhithũria ũhoro wa kĩguni ngukumio-inĩ ĩno, o rĩrĩ account cia kwĩrwo ng'ũ ithiĩte na mbere na kũhingwo. Nginyanagia na rĩu ndũgamano no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka honge cia gũtabania ũthuthuria na mabengi marĩa marakuruhanio thĩinĩ wa ngukumio ĩno, magĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria kuga matiagararire nginyo iria cigathĩkĩtwo cia kĩwatho. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro.